Kumana na mũhatĩkano wa Ohwo ũrĩa ũkoretwo kuo njera-inĩ, Ohwo 40 nĩmarekererio kuuma njera-inĩ cia Chuka, Kadhwana, Embu na Meru nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wao. Kwa hii exercise ya decongestion tumeachilia 65, lakini kwa wakati huu tumeachilia 40 hapa, lakini kuna wengine Meru na Embu pia signal sitatumwa ndio waachiliwe. Mũcirithania Secretary wa igoti rĩa Chuka oritie Ohwo arĩa marĩkĩtie kũrekererio matĩye watho kuona magarara watho ma gũcoka okuo. Sisi tunatarajia hamtarudi hapa tena, si ndio? Simuende muwe wananchi wema na mu spread hiyo gospel ya kuambia watu waachane na makosa. Ohwo aya nĩmataririe mũtũrĩre wao njera-inĩ makiuga ti mũhũthũ no makauga nĩ njĩra njega ya gũcenjia mĩtugo ya mũndũ. Hizi imekuwa ngumu hapa kabisa, hata mahali ya kulala ni shida. Blanketi moja mnatumia watu kama watatu. Nimebadilika, nashukuru Mungu kwa sababu nimebadilika, si ule kama ule wenye walikuanga wa kwanza. Sasa ni mtu kiumbe kipya sasa. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Umbutu Ambassadors augĩte nĩ ekwĩrutĩra kũigĩra Ohwo aya biacara akigeria gũcokia mĩtũrĩre yao na ningĩ mũingĩ ũkĩũrio kũmetĩkĩra kuona nĩ matuĩkĩte andũ ega. Mahinda kwa mahinda mũingĩ wa matũra ũragio wĩtĩkĩre kũmaiyũkia na gũteithĩrĩria mũtaratara-inĩ wa kũmagarũra matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka matũra-inĩ. We are requesting the community that once the inmates are released, it's very, very important that we endeavor to enhance community integration, hope and peace, and we live as one people. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.